Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩirio kwa kũhũthĩrwo nĩ ateti. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Gĩcua wa Rũĩ, amwe a atongoria makoretwo makĩhũthĩra mũingĩ mbara-inĩ ciao cia ũteti, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũtongoria mũũru. Msikubali kutumiwa na wanasiasa, msikubali kutumiwa sababu ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ ayuthi tũmagĩe wĩra nĩguo, ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ amwe magĩe maĩ nĩguo, ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ amwe magĩe thoko ya mũcere wao nĩguo. Wangeci augĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa magomeire mũingĩ na makĩria mwena wa Mwea, ta wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ hamwe na thoko ya mũcere, ĩndĩ maya nĩmo magĩrĩire gũtangĩkĩrwo. Tũtegwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtũmĩrwo, na ndĩrambera atĩrĩrĩ, Wangeci ũyũ mũrona arũgamĩte aba ndendagĩrio guoya, atĩ ndekaga atĩa? Wangeci nĩ njamba ti njamba, Wangeci nĩ njamba ti njamba. Mwena-inĩ wake MCA wa Wamũmũ Njirũ Weche ahinyĩrĩirie rwonge rwa National Irrigation Authority gũtangĩkĩra arĩmi a mũcere na gũthondeka mabarabara marĩa matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ makĩria rĩrĩa mbura ĩkirie kura. Sisi tumekuwa na shida hapa ya maji na ningetaka kusema hiyo kwa sababu nikutume tu please. Maji ya mchere na barabara za mchere. Kama saa hii mvua inakuja kunyesha, tutakuwa na shida mingi sana ya kutoa our rice from the... Tutakuwa na shida mingi sana ya kutoa mchere kwa shamba kuleta hapa kwa manyumba. Hiyo kitu ingine, maji Ziwa Dam ilitengenezwa na bado naona watu wangu bado wanateseka kwa maji ya mchere. So please, abia NIA wajue venye watapanga maji kwa sababu wao watu wangu ni mchere inawafanyanga waishi. Kama si mchere hatuwezi somesha, hatuwezi fanya anything. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.